Amokragethi murari wa Simon K official page korogothe korogiturera thini wa bururi wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia bururi njitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wabere ni nyambe gucokeria ngatho ni guthi na mbere gukorwo ukigura migunda kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na gucokeria ngatho ni undu wa gutwihoka na gutihokera mbea ciaku. Ndiramenya andu ingi manekora hatikaini ya gukorwo ati ne makorwo magikungio mbeca ciao na magacokora makorwo ni mathina maria nginya umuthi uyu maturagie ironda thini wa ngoro ciao thino mitorire yao ona thino wa mici andu ingi ukaigua ginya mationanaga na aria hi mana matuma koguo ni ngatho gugucokeria we wanagura kana uthite na mbere kugura kana we ugite ni ukugura hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tuko kure mana wa Ruiru Bidii House gorofa ya gatatu ugenda gwitucerera na ni ndirenda gukwira ati mugunda wa Joy Gardens Masinga uria turaruguririe o thini wa page no ya Simon K igure ati ni uri oho na ni uthite wega na ne mugunda turende ciringi 230 kuri we muguri wa cash na ciringi 250 kuri muguri wa okahora koguo ugu ni kuga ati waruta ciringi 100 twagwitikiria ici ingikorwo kiriha kwa ihinda ria mieri 6 koguo ni kuga o mweri uri ha 25 o mweri uri ha 25 o mweri uri ha 25 na gutiri ciringi ingi ona emwe ukorwo kiongerera ati anga yakuna director runo wa Kenya na gutiri ciringi ingi ya agreement gutiri ya kidu guto taito ginya it is title deed inclusive koguo tanyita gutire ciringi ingi ona emwe ugakorwo ukiruta thutha ukorwo ukiruta mbeca icio ciaku cia mugunda andika hau mwiroreri andika hau ciringi 250 kuri muguri wa installment na ciringi 230 kuri muguri wa cash koguo we no ukumenya atiriri gwenda kugura cash kana gwenda gukorwo ngigura okahora ndimwira atiriri eroreri Simon K ati mugunda uyu ni muthaka muno otogura korwo kiona thini wa bica citu otogura korwo kiona thini wa video citu andu ni mathite na mbere na kwigwatira andu ni mathite na mbere na kugura na mugunda ni muthaka muno koguo ngikuhoya ndukakuyaga front kamwe oya twiri hihi wahota ukendia kamwe gagukore thina-ini wa ukorwo ugiakaga kangi ungihotithio ona ungifatara tutatu ni possible mugunda wikuo ungifatara brotinya yo ni nuthu eka ungifatara eka emwe no kuri ungifatara eka igiri koguo na ikorwo mwe hau na nginya wina gikundi we wi diaspora na wina andu anyume ku diaspora merire aiko wina arata andu diaspora ni mukorwo mwina group cia andu diaspora ri mere tiri ati Joy Gardens Masinga ndagika 8 tu ne thutha wa Masinga town ndagika 8 tu kuma Masinga town mugunda ucio ni mwega muno kwina neighborhood kwina gutiri kidona kimo gutari kwina andu marari maku kwina andu maraikara ku mugunda ucio is suitable thini wa maundu maria mothe giko gifata ko ne kwenda kuri mari onugo mugunda waku arani hamwe nani ni mwene thini wa 0727 004455 0727 004455 kana na beno egi ha screen ne yaku araniria hamwe na ithwe tugucokeria aikone kwenda wena mundu ngenda gukorwo agitumari mutume ungenda gucagurire kana ungenda Simon K agucagurire ri araniria hamwe nake ungenda gucagurire to ni ndiramenya mugundo ucio wothe uri ohana njira nyandikira thini wa WhatsApp njira tiriri Mr Kahura jagura tufuro tuigana jagura tufuro tuiri na ndiramenya nawe ni ugakorwo ugikena warike kura rugucoka riu utare thiko 90 wetere title deed yaku thira mbere kurora Simon K thini wa tafarira ino na ingi ciroka thutha uyu. Yes, karibuni sana erori aitu na umuthi gatika muno ni gukorwo ndina director kuma kuria kwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ndimwitaga my boss ikegwire igwe. Karibu sana director. Asante nashukuru. Asante sana. Yes. Ndio. Yani Gedisho no shuke. Gedisho. Clean. Tiki. Fresh and clean. Kabisa. Karibu sana. Asante. Riu ri. Ni ndona ndingikirora uguo. Tondu he maundu ngoretwo ngira andu aya. Na no ko hihi ndiwe kana ni marona horo ria ndiramaheta mataraigua wega. Tondu ni ngoretwo ngimera. Maundu maria twinamo. Riu ni ndagitwikire wa Golden. Riu day include. Yes.
maundu maria twina mo mega muno kuma kuria Masinga yes ndona ni wega uke wikarire hau riu we wikarire hau ni ukuiguo tumataririe wega project iyo mundu utari uramenya mundu utari urona nona video no ndikwenda twariririe kindu kingi ohoro wigi project ya Masinga one tondu ni kuri andu a kuria Gulf na guku diaspora twameri tukimera he kindu turamarehera na nikio giki riu no tutanakinya hau ri ndobye magithie director thengio muno Simon thengio muno murori wa Simon K thengio muno Simon ro kunyamukira na kuhe mweke uyu ora hamwe na murori nigetha akorwo agitaukirwo maundu maria maregariura thina project ni citu kana kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tago Fred Kahura ngoro the director kou na ngoro tukorogo ithio wira witu no akwendia ngundu ukoro tukoya mugunda tukautinangia tukatigire na twagutemera barabara twakuirigira tugacoka tugatigire twakunengera na bei njega muno twi ha tugusema akoro kiuga ni twamereire na ndi muno uri ungire no ndramera uthite na mbere niguo ndramera my bishop Bishop Simon Bishop ni uriku nini na Reverend Patrick Reverend Patrick ndamwira kurigana mutaratara na mwatho my bishop oguto Bishop Simon yani da hetoka pastor bishop wahetoka pastor reverend Apostle wahetoka elder Simon wahetoka elder Simon wahetoka senior pastor yes apostle nitouga wahetoka evangelist wahetoka mojiristi deacon yes wahetoka father wahetoka sister asa wahetoka brother kunene muno da hetoka kwa ya master kwa ya leader bishop yes niguo no ndamero urathi na mbere niguo na urathi na mbere gutungata muingi niguo na andu ni akenu Simon na andu macokia ngatho niguo na aingi makanjira muno ngugeithie ni ndageithie na percentage ire nene muno ni ugeithie we ni andu aingi na andu aingi na percentage ingi onene makiria iriku yo nigukorwo thu wa hema ndeto icio no theri church elder Owen uwe ndia ngiorwo kanitha uguo roho kwaria ana mugikigena kanitha ucio no athina no he ndeto tore cungaga gukomba gukuhe nego ndora ndo acio ri mundu gotha kumubacira wega ri ni church elder Owen no athukia no okete wega like tome to muige pending ta miaka eno no church elder ni wega tutaramwe senior pastor ya kauji ate akera andu wagwana ni kanitha ni vai okay Ruma akena muno na magacokia ngatho ni undu ora matwarithitie gutuma matokuhoroigie maundu megie muturire niguo gutuma mamenye kana ukamomereria ukomeria ngoro ciao miturire yao makaigua nima ona guku Kenya andu ni mageragira na makaigua ati to mari oiki Simon ni kuri andu ingi muno matena courage ya ukakuga uria andu ari urehaga haha koguo riria maigua ndumereri icio ri riria maigua ngano icio ri riria maigua mawira mau ri makaigua ati kai koguo tonie koguo andu ni mageragira koguo Ngai ni wikiranaga hinya koguo Ngai ni wikaga undu koguo Ngai maundu macio mothe makaigua ati nima ni kuri Ngai matuini so gucokeria ngatho ndu wera mogora ruta na maranja ndoka taramba kuga undu wothe nyambe gucokeria ngatho ni ndaciamukira muno kuma ngoro-ini yakwa gitina ni ndaciamukira ngatho icio asante sana no aciga hau gitina kia ngoro yaku aciga hau gitina kia ngoro-ini kabisa niguo riu kure mona wa Masinga toko twaruguria mugunda mweru muno Joy Gardens Masinga na Simon ke ngwire andu aya maturorire haha ni mahurite thimu na ni mathiete aingi ni meyoneire na tokuyonera nginya gucagura na kwambiri thafari ya wigithia ni amu Simon andu ni maretire project na njira nene muno na makamiyukia na ni undu wa uguo ri na ni kuma ngoro-ini yakwa gitina ni tumucokerie ngatho tumwire nyinyi ni wa nguvu na nyinyi ni watu wa nguvu enyo muri afata enyo mugutora muri andu afata ndu akambiri thafari no uria the only assurance ingimera ni atiriri ati Simon gutire mundu gaconoka niguo ni undu akuithina kambuni ya Golden Dreams ni amu gathoro mundu kohoro uyu wothe ni taitu
Nĩ title. And that's why we say Saimo, title deed is our DNA. Nĩguo. On tarabete kumera bei kuri mundu tonete video no kana mundu taramenya Joy Gardens Masinga ni kirari horo ayo ri. Eko tobe tutherie tondu andu ingi Saimo ni monete ruo. Saimo ndirathomaga rugano rwa muthuri wohirwo na kohithio ni mwari na tugucaria muthuri ucio by the way. Tugucaria muthuri ucio. Miaka 17 ithere akihuruka ithere kuhuruka ri agitiga mamilioni ma mbeca amatigire makiria milioni 50 amuru wa nyina na remeteino na ori na tondu uyu niwe wonekaga nowe wina kiongo kiega no omucie ni onaga igitigira ngania ni kwarifa igitigira ngania ni gukarugama koguo aikoro niwe wayukitio ni aciari aria no na wayare magiplota hedi ya Juthufu ni makimoplotera makivanga na mubango kingirana makimunyithia Saimo na makimuhithia toko munyithia ati ginya thini wa borithi gutari na wira mukinyaniru akioho ginya igoti-ini gutari na wira mukinyaniru muthuri ucio akioho na ohithirio ni mwari ni watumikire ati thie uge ari urugite ati ithe ni munyitha kia hinya akire muthuri ucio tukwetha muthuri ucio na mundu ikorwo wina njira yo tungirahota kumukinyira ri atwire ni atwire by the way tukumwetha muthuri ucio kengure mwana wa kahi ne muhinyiriri na njira nene muno tuthie twaririe nigetha tuhotere Saimo kwaririe mwana wa kahi mathina maria na twire andu mathina maria mwana wa kahi ageragira angigatuika mundurume njugua mundurume ndariraga riu riraga Saimo ndukanetekanire runa maundu mamwe no tweherire iri maundu maria mana tore turi cioho na ukombo wa maundu maria mana tuoha ati mwana wa kahindariraga usilie wewe unalia ni msichana wewe toka hapo unalia nini wewe nirodo ya hiyo kitu kutoke nona riu ri mwana wa kahi aba na rejection kuma aciarwo niguo na kuorotwo na guturwo mata na nginya guthingiririo muthuri ucio mwiritu wake gwituika atiriri ati ni undu wa igai riri ya milioni makiria 50 ri family igibanga Saimo mundu wa nyukwa imagine mundu mumete ndemwe mundu Saimo muturini nake mukarerwo mundu Saimo mwacagura nake githeri te imagine ima agathie kuga ati tarama tukumaria mahare thutha uri twakagiria githeri riko nyungu ikanogonaga nyungu igaitaga gathukiria itagote kiria thufu ria wa makeroro no ni githufu Saimo ukathi ukamuyira maguta ndakwira ukatahia mukurate kumenya umekirera thutha-ini ukamerekera gabakuri-ini agekera gabakuri ukamutatira tumaguta turia no meya maguta mau ungiahitire unyito ati no meya no maguta makoro me makibo niguo makoro me ma mukebe niguo akio igwa ati heruboro ina gwate rukanengene ta mukebe wa kibo no nyita ko thini wondu ucio ri muthuri ucio agikora ari hatikaini Saimo mundu mucianirwo nake mumete ndemwe muongete nyondo imwe mukomete ndemwe Saimo ndakwira mundu mukomete nake gitanda kimwe mugathugumagira gitanda kiu ndakwira mukarutanaga nguo mundu mwathia nake kuiya matunda ukamuiyagira kana kuiyagira kura ndoragira Saimo mundu yani thutha wa guciaranirwo ri mureretwo na thina uri metagwo thina thutha mutheri agakugaruruka Saimo undu uyu ni undu wa kindu gitagwo indo magai Saimo twakinyira hau ri nitamana ruo Saimo ni kuri andu menja wa bururi umuthi uyu niguo mateguka Kenya maririkana ni miciri kumathi kuinuka tondu mundu atumire mbeca kiguriro mugunda thutha mutheri akuna shamba pesa ilikuliwa na kegoro gutiri kironda kiuru Saimo takia muru wa nyoko kana more wa nyoko agwikirite kironda ndakwira undu ucio wiruo gutiri kironda kirito takia muru wa nyoko kana more wa nyina Saimo kunyitithania ngwataniro ya muru wa nyoko na muru wa nyina it can take years mugihitania muthi ndakwira uguo no umuthi ngihitania mundurire and let me take this chance Saimo nyambe jokerie aigithia othe mana twekera mbeca ciao aria mana gutumira mbeca aria matuma account-ini citu aria mana ndumira mbeca na tutiri yao tabo imagine tutiri yao tutietainwo aga oguo Saimo na ndangienda kuona mundu wao hakuhi iyo ni favor mundu ucio gatwihokera mbeca ciao niko ndamera atiriri na therie gutiri hindi magaconoka ni ro kuithina company ya Golden Dreams Land and Properties Limited no ri Saimo no nginya turute tume kioho-ini giki niguo muthiro ndakigira kioho-ini miaka 17 ri muiritu wake arike kugimara ri muiritu ucio wake ona atiriri
Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa miguda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ine citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya Ramia Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Toro Saimo re teke kuri hare koja undu uria uradeigwo kindura Saimo mwana wa muiritu ri ahenererio kirwa atiriri wona wathingiria thoguo ri umenye mwana he kindu mwiragira na Saimo tuga for example mwana ucio rirwa atiriri tugaguthomithia niga kurira kina niga kurira gakari niga kurira nguo ya thiguku niga etondo kamuithikiri etondo mwana wa muiritu ri nigetha gugigakinya hau ri no menye guti kindu kiruta cira niguo koguo o ni mundu ubangitwo wega agaikario thi na ni mundu mwirire kiheo na gabango na agetikira na kiroterere si unaona anataka akona gitiri agasumekayo si unaona si nilikwambia nenda useme alikushika cha nguvu niguo enda useme hivyo unaona huko kuletea kwenye ini ndio ni akomire nawe niguo unaona kathimo niko nenda hii kasimu ukisema gasa gaikio muhuko agasumekayo unaona gaikio muhuko na aria maragaikia muhuko Saimore ruo story no roiha ni amuru wanyu kwa Saimo nginya muthi uyu Juthufu no arona thina niguo nginya muthi uyu Saimo Juthufu no arenjerwo irima ni amuru wa nyina Saimo umuthi uyu ni kuri mundu wa hundurwo na mucie ati ndari muoyo ni kuri andu umuthi uyu maikaraga nja wa bururi matihuragira ndo ona ndangenda kumona na ndangenda kumaigua ona ndamahuragira thimo ona atiriri director ni kuri hihi mundu waikaraga Nairobi ugakora atiriri ona ndome guku Nairobi ugakora mundu ucio ni athama athi kundu Taramu kundu atakenda kumaigua na kundu atakenda nginya gwite na gathi nginya gacenjia ritwa Saimo athi kuri ramakaje Yusuf Mohamed Ali side na ndona moikoyo oroto othi ucuka na ramya moikoyo kagatiriri muko athi handu ri nihota gukamofrage haraka muno na agaikarania na andu acio na agaikarania miturire kana akahota kuoya utamaduni uria maikaraga koguo athi kuria kwa muonaga ekirite buibui no kana mpata na budu bado wamdura hai alhamdulillah riu wakaigwa kuna mimi nimetoka kule Kachololo ukamenya ucio kana ukathi ugacuka no kuthi mundu sina makati haha ukaigwa kwa tiga ngoma ukarigo he pole no Saimo koguo ri the plots are still there ni kuri Saimo ndo eteru tumebesha niguo ahoro bisha madako Saimo ni kuri andu mekoino kama make nima tondu matumire andu ao ndakwira gutire kironda kirito ta kia family ndakwira ni kirito rure mundu angĩokacirithia mamu wa mwĩre atia hatire no gutiga mundu angĩcirithia baba wa mwĩre atia no gutiga Saimo ndakurire reke ngwire ndakuri muthenya ũngĩ mwĩre tu ũtuona haha akandumira namba ya ithe akanjira baba wathi kamonera mugunda niguo akaje woi Mr. Kao ndaguthaithirwo kareke hau tukona gaburoti gaka ithi akahura akanjuria nike twekana mu aguthomeire ta mwana imagine agithomera imagine baba wanyu agathomera imagine arenda atumirwo mbeca icio ati nike tweka na nginya uria aranjuria horo wake ndimuwi muonanira haha ni tiatoguo ni online kiria message can I tell you something na ithi tutiedetie migunda gwa kahinda no na andu aya me diaspora ri na ni ndira discourage mundu hihi kwaria na andu ao tondu andu anyu nao mutikikiuma no nao no 80% ya mundu wothe wonaga buroti akauga atiriri reke ndi ngutuma ng'ania witu ndaguraga ndacokagirio macokio maria me mama na nie ndanakorwo no guo ngageria kumukinyira he ungi taru wanjirire kundu twendagia migunda akinjira ku Saimo ndero gutirathie kani uria kurite ngimuria ku Baraka Gardens Phase 3 ri he mundu werirwa atire tigu ni githaka gutiga kora nginya meka 20 igoka can you imagine and I'm like na hindi ora igo guo ena bro tigire muhuko
nyarete riu muthuri ucio nginya niguo thaitha kanjira atiriri wo njitikiria no he mieri kenda ogira kuigura muthuri ucio niki ni ukumuigura na aragutumagia transactions see I sent money for 2 plots tumire mbeca cia broti igiri si ngiri 800 sikiriyo 800,000 ndari akaje Mr Director leke ndinaiganai no nyongere thiko saimo ndongera kumuigwira niki ta nyonia kiria ta higitumi kiria ni ngira kumuigwira mundu ucio ni gwikura nda gwikura no ni kuri rohoroka ngikugira mundu wao ona hakiri ratumirwo juzi ati arauga ati arokire office ati arakora ni muthiri already site ndiramuria ku site no ngithie tha ici no gutwarwo ona ukonde tha cigana utapelekwa araugire ku ndakora already ni mathire riu aranjuragia kai site mutwara ndiramwira site ni o muthenya na thetoguo office ta kihingo tanjira atakire office ya maigirira ino akire office ina admin office ina arutia wira ti umwe na tiere kana atatu office ngiaga mundu atia ndingiaga atia ona ndiraigua atia korire ku andu ni mathire site mathire tene ngimuria ku tiku arokite kimeya atiriri ono cio na ndokite no ihingica na let me tell you now nyue ndimuhoe inyure nyumuhitithagia aya mari anyu mumenye thutha mutheni nyu mugakorwo ni thina niki tondu ria kwagĩa muhatikano riria kauma nja wa bururi niguo athie uguo ahare umenye githina kiria gakorwo thini wa muci ucio niki atiriri utajenga wapi na ciana ni ciokire niguo umwe wanyu tugegere ciana riko na we muru wanyu nake ahikanie oke na mutumia mwere na sasa unaona sister yako imire murimo ki athiaga atia hindi uri ari murimo no matomagira bia cia thiguku ndakwira ma no mathomithagiria ciana Saimo ndo igina masafite muno ni masafite iguru gikugera ndona kio ndakura Saimo the only gift kio kirena kiagoro muno tungenegera andu aya ni gutigirira ati wona marikia kugura tumanagere taitu Saimo tugikorwo tumohorete cioho-ini tugikorwo tumurutite thina-ini tugikorwo Saimo tumorutite minyororo-ini ya thina na ya cioho iria ciendaga kumaturia na thina tene na tene tondu Saimo umwe wao ahitirio generation yothe Saimo umuthi uyu na ninjira nginya ndora makoma maguhiriria muno ndimera we handle me with care because if you mess with me you mess with my family, my parents and my society ni ndora to iguro Saimo gutire mundu ngororetwo ingisire ndi hanini uguo itothe twiroi Saimo kuri andu ingi muno haha mahitithitio na mekorete thini wa undu ucio Saimo matumeire nginya riri mundu agitumira mutungatiri amutumira akimwihoka ndakwira akimwira thio ndore gabuloti na keri agisika mata wega ori no menya no neguara ini no njarie miario we urathaka na maguta we ndungata ndiorotagwo ndungata njitiririe maguta gukorwo tuko ukorota nani gutumira mike nyonyo demo ningwaria na ngai wako urorota atujambie ni uguthira thie wone geria andu ingi Saimo ndekwa andu ingi Saimo mecio hoine nikekwire nini kukatora ihoro igicio hoici because Saimo we are talking of real life stories ti maundu marahanika outside Kenya nima kuria maturera kuria jamaa maja wa bururi nginya kuria me bururi-ini mundu ena ikuru agatuma brother yake uko Nairobi akamabotikerie fare tederoko at side visit ni ari tutire ge side visit by the way side visit ni free tutire hagia it is free na let me tell you Saimo mutumi ogere akaratere ciana ciake nie kudera muraigwa muthie mutikae guthie aithanite ciana ciake na nikaroga na muruga mwatiriri kwaja mekerie kandigira ndeto icio riu ri andu acio ri andu magakora atiriri na let me tell you ungigakora handu hena uma ati we niwe waremwo utuirie kwanyu niguo okay kwe mugambo uraria niguo from either your mother's household or your father's household hekioho kimuhete niguo by the way ungigakora Saimo ati urathi wika transaction ati ugakora hage kamuhinga na kamuhinga ndramenya kuria kauma ithuĩ ri mugunda witu ni clean ni tiki turoranie ki
nä maheka å ndå karako hau hena kä oho eni mundu ucio na kioho hena må rango na kioho kiu ri mundu ucio arega kwimenya ri akarigia mukunui Saimo kaba muthini gukira mukunui utarä ona kä oi Saimo mundu ucio karigia arega kwimenyerera toro mbeca icio naciga bengi ciria kumuteithia mundu ucio akarigia mukunui akarigia tare kindu and that's why tuita kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tumurehire Joy Gardens Masinga mara tuiretire Baraka Gardens Phase 3 ri murendagia 400,000 cash 450 na 500 na 500 une kwa kigoro muno tutingihota direct mutuethere at least handu at least hena tu mbeca njegega tukuhota niguo nao handu koe kamwe niguo oya twiri ndakwira oya tutatu ona ungibatara ika tondu no beire ni 230 230 kiega 50 by 100 mudo toguro na bicaini tuirigete tutemete farafara na andu ni murona nginya uri andu mauyukitie ndakwira etia mafu ikire thini wa WhatsApp yakwa 0727004455 etia mafu kana njira ngucagurire kana ya Saimo gucagurire very true taru he mutumia ndiracagurire na arakena aka naenda ya ucio diaspora na ndari guku aranjira Saimo Joy Garden ma ingihitia ihituke ndiramurio kwenda atia ndumira mapu yes ndiramuikiria mapu nikiri kurona kikiega Saimo ndiramwira atiriri ungioe o thuru mugunda ucio tondu wothe ukomire farari ni thindu thirukiri ndirukire farafara ndiramwira ungioe giki na giki ni kiega aracagwa cia ici na areka transaction yake mundu ucio ni thitu mukenu muno thutha wa mweri umwe ri meri eri ri ena title na no kumutumira tukamutumira ndakwira Nithe mundu ucio ti mukenu director muno gucokeria ngatho muno tondu na riria twaragia ndeto icio ha uhoro wigie ati turehere andu aya broti mugunda wi handu ta hau mugunda mwega uguo ri tukumenderia beite yo ri uhoro ucio ndwoire na ithuru ni kuri andu maragia na makaria na uhoro ucio gathira no uhoro ucio ndwariganiire na ndirakwira andu mararanduraga na reke ngwira murata wakwa waikara hau uguo ona ikondo muhuthui oya na beyo ya director kana yakwa 0727004455 wetie map wone uri andu magurite na ni njuga ni uru muno ati miaka 5 eguka ukauga atiriri kai na nini nderoragira Saimo makendie broti kuria masingai ta makahindio mendagia 200 mathate na riu tha ici ri cirendio milioni na ukauga atia undu ungi mundu uyu muhete nginya opportunity ya kureha na installment imagine to nginya ukorwo te wina mbeca icio na no menye teigwe uyu andre only up to 6 months 6 mieri iyo tondu ndienda mundu wega front kama Saimo na kama tora mutengeria mieri 6 ndakwira we twiri and nemo kama community muone ndakwira angikorwo mwina ngurufu yes igirira ikundu guku oya imaika ona tikaba mukigure mugatinangagia baadaye mukendagiria andu muone urehaga kawega hatita haria hatigagwo kundu kuria kwina mai thitima ni thindiri hau nei bakira na thitima araona nayo no kundu kuni kurakora irio ndironire maembe maracuho bembe cie kou getagwo tomi tomi kuria tuveve arafu undu ungi masinga hau ni ona kendeugaga masinga nene ni uguo masinga is a sub county for Machakos County ai director na kutu gukiamba kwenderia migunda we tauni yo akirichaga muno na nene muno kundu kuria akiri tauni nene ukithina maisha maku mathie na mbere o ta kawaida na makaino kare tukamageria dukaini ya serious niguo makaino kana yellow bean na by the way ko howe na muciari wi hau ukwenda wacagura kia tumutumire ka yellow bean ka thiguko utwire keho okay tukugera hau tumagurire niguo sisi tunatuma kama parcel kabisa na wenda nginya gucihanda kou ndukuria ni kwega muno nginya tukirigite mugunda wega biyo yeni so thank you muno director ni undu wa horo ucio na ni undu wa mugunda ucio ngurie tu murata wakwa attention Joy Gardens Masinga iko hapa 230,000 kwa mnunuzi wa cash 250,000 kore mugori wa installment Saimo akaruta ngirigana rimwe icio ingi akariki kuhinda ya meri 3 ugu ni kuga atia watigerie balance 150 o mweri ni ngiri 25 o muthenya ni ciringi 900 900 shillings only taru kuma riria ukirire uspendete bia cigana ndutite kwamba kwekera hau runo na ruhau wagera ni ukuona ndauma uguo ndathi tondu he mathabu itenda gwika taru ngira ndaru ici ciakwa
maguta macio kwenjwo ugurona ina raini uguo ginya raini werunie ndena kirema na ndekire mathabu mariri director no ni ringi ni thiaga ngaikara thi uguo ngarora thimu yakwa uguo ngeka ngarora transaction cia muthenya ngarora undu uria njikire wa bata ngaga no ngakora ni huthirite mbeca cia ndura cingituma nyumwo ni na alafu ri na cia mbeca ni gutindo ngiro message nisaidie na 1000 okay ka 1000 o gakiri ugathie na hau mukaria kabiru ciringi 300 ndalipa oya transaction icio mwisho wa mweri ndakwira atiriri riu ni kuma riria ndamenyire uguo kaba mbeca icio ngacigaga handu mwisho wa ni director reke ngwire tukigwe ni tunire miaka igana ona ngakorwo ndi shareholder wa Golden bro tiria cikokorwo ndi nacio kou ni kai gucoka gute mbeca ciakwa uguo riu nakio uyu riu tanjira murata wakwa ciringi wa mihuthire ni yathie ndukamiona yungimioya ngiri iyo kamigaga muthenya ukauga atiriri reke njigithie guku kwa Golden na ithiona mundu no nagienda gutuma mbeca muthenya kwindi no urio ni mundu ndogorire mundu na sai mwata jana haha itire hurire kairitu o muthenya ihuthagira 500 ataimu nega coka egagatindikireria na ngiri ati niguo kone toro mwisho wa mweri ri jame ikombete toro ni tuothe twapu tuothe egakora kagana atiri na twapu tuothe ikomba ekaba kare haha ekomba kare na nikio kia wendo ithi egakomba nginya mundu wa M-Pesa ekariha egacoka ekamucokeria aboji kerinya beji kiathe au saimo niro wakona kapu kutonda na kona ko thira ro mundu saimo na kona kongera terire mundu njikeria ndehei kaka gukombera ringi ndakwira mundu igwaga thigino gaikurukire haha uguo ukona gathimu ukahoka kai guthiria atia okay mundu eyo ithagia gathimu hello ugathio uguo no uga halo alafu haukaragia no maundu mau mothe ni tukumarora yeni alafu ri we maundu mu menyere nigetha akaigua atiriri we na yeni ugacoka ugathie hekana yekire uguo ikioithia thimu uguo tukimenya ni kuyoithia irio hau tukihura thimu iyo ikira acorokire tukimwera ndukoragwo hurirwo thimu we acorokire muno no tha ubango uguo ri andu aya ndimwire tu na gitio handu haria ni handu hega muno ma ndingenda hamuhituke murata wakwa we wi golf na we utari mbeca ma tondu ni kuri andu marahurira thimu director makanjira mie ma Simon ndona mugundo ucio na ni mwega piu no kwa hindini riri ndikaire wega ni ukunjigira njeterere kinya mweri wa iri ungika ukorerera ndingia ukwenderia no hore uria wa mane ati ucio waturukia January ndiui angikorwo we hau murata wakwa we na mbeca ciaku itikira kugithia na mugundo uyu ndirakwirire atiriri tiga gwitikira mwaka uyu uthire hatiri undu wikite ko tangigora kau kamwe ukarugamagia uguo kau kahota kuhonokia wega utona gaba baitu ni mahonokagio ni gafuroti ati anga niko gatada gatite ndahetwo hindi ya moi reke ndikendi ukona mundu ucio ni endie ni athukuma milioni yake ndugureta kau ka 230 murata wakwa na angikorwo nginya wina mundu wanyu hihi na ni mundu we Ngai ni akurathimite na wina brother yaku kana sister yaku na ni muiguanaga na ni urona ndaikarite wega na ciana no umugurire kuria ake hau uguo tauni yo ya Masinga na angiambiriria gabiacara hau ikugroove wega muno brother ici ciena thaitu Beyo twakugwetera hatiri kindu kingi urongerera na ciringi nginya site visit ye hau namba ni thutia kuhe thimu 0727 004455 kana yakwa 0724 333 313 bije cirona cikihiuka ku uguo umenye mugundo hana uguo director ni ona ndingiario ndungiriu tondu riu ri kabisa ya kuheheaga na mambere tumire thank you director ni ndo awekera nginya guka asante sana nashukuru thank you so much asante bye ni asanteni Shamba ni Taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guothogora ne ngiri 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment de ngiri 250
5 kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.